Ngatho studio na nema uranyamukira kuma tauni-ini ya Morogo kone kaunti-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku tugikiaririria uhoro wigie muturire thutha wa budget gugithomwo na umuthi ngwenda kwaraniria na aikari oro ndumwe na muikariri gite wa aene kana ahuri a biashara guku mwena wa Moro nigetha tugikiigue uge waku korwo kuhiriria ugitwira maritwa maku hihi muturire thutha wa budget ni muraigua to cenjetie na hihi ni muraigua ta hena ugaruruku ni wega muno mahinda maya ha maritwa njitagwo John Gaciri Njogu aka mtetezi wa wanyonge na riu mahinda maya ni turoiguire budget ni yathomwo na hatire changes tuonete tha ici no ni turatarajia na kumenya ni ciguthi maundu he maundu magaguthi magicenjagia no magicenjagia tondu no guthomwo budget irathomirwo hagikorwo hena thina kana maundu mara maroneka no mahinye no ni meguthi mahatikite mwananchi wa kawaida no twende marekebisho mamwe mamo muno ni uhoro wigie indo ici basic ta indo ici cia nduka uhoro wa mitu macukari macio tondu magikorwo makihaica bei ingihaica indo icio basic needs no tukorwo tuteguthie na direction ire njega thiini wa Kenya tondu maundu ni mahingicanu tha ici na niguo andu mena mathina maingi. Nĩ ngatho reke njaranirie rĩu na muikarĩri gĩtĩ wa ene biashara gũkũ mwena wa Moro ũrĩ ta mũhũri wa biashara gũkũ Moro inyuĩ mũrĩ ta ahũri a biashara nĩ mũraigua ta kũrĩ na mogarũrũku na kana nĩ mũtanyĩte kwĩ maũndũ megũcenjia? Marito makwa njĩtagwo Charles Mariũko wa Mũraya mwene gĩtĩ wa Moro Traders Association. Ũndũ ũmwe wa mbere nĩ ũndũ wa ũhoro wa budget gũthomwo nĩ irathomirwo bunge na nĩtuonire ũrĩa kũrarĩ na nĩtuonete nĩ mongereire indo nyingĩ mũno marenda gũtũhinya na gũtuongerera. Kĩrĩa ingiuga itirĩ ciatuĩka affected by now no nĩ tũramenya nĩ cigũka ciongererwo no tũrenda kũria parliament ũndũ ũmwe wa mbere metĩkĩre gũthengia maũndũ ma basic ta irio guo uhoro wa solars magerie guthengia undu ũrĩa ũngĩ ndenda kuhimiza ni hinya ũyũ urenda kuheo KRA ati rĩrĩa ngũtũmĩrwo ta ciringi ĩmwe kuma rĩngĩ abroad kana kuma andũ hangĩ ndĩrathiĩ thoni nayo igakorwo ati nĩ ngũcoka chargewo igakorwo ĩgũchanjwo kũrĩ niĩ na mbia icio transactions ciracio thoni koguo ndenda kũria parliament ĩtĩkĩre gũtiga kũhe hinya KRA na njĩra ĩyo ĩtĩkĩre nĩ ĩrĩkoragwo at least ĩkĩnjari mwananchi wa kawaida o ta ũrĩa makĩingĩra 2022 twapromisirwo maũndũ maingĩ nĩ magũthondekwo na gũtirĩ hĩndĩ andũ ahũri a biashara makũhinywo na mwananchi wa kawaida no ũrahinywo tondu rĩrĩa kĩndũ gĩkuongererwo nĩ manufacturer gĩoka VAT ĩkongererwo niĩ ndĩ mũndũ wa nduka no mwaka nyongerere koguo mũndũ ũrĩa tũrahihinya nĩ mũndũ ũcio wa kawaida no menye mũndũ wa kawaida ahihinywo gũtirĩ hĩndĩ agũkorwo na mbeca mũhuko no ũcio nĩguo thĩna ũrĩa wĩkuo Kenya na andũ a kawaida matirĩ na mbeca. Mwiroreri wa Inooro TV ucio nĩ uge wa aikari a gũkũ Moro tauni na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra na mwaro kũrĩ we studio kuma gũkũ tauni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.